Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ umuthi tugikurehera tabarĩra ya uge waku kuria tukoragwo ha kwaria maundu matiganite maria maragukonia we na oho tugathathaura na tukaigua uge waku wigie maundu maya. Muthenya wa umuthi tukorwo tukiarĩrĩria ciĩgiĩ ihoto cia andu aria mari na mawathe na makiria kuona ati ni muthenya umwe tu thutha wa thĩ yothe gukorwo igikũngũĩra kana kumurika maundu makonainie na andu aria mena mawathe. Tukorwo tukirora hihi ni makinya mariku thirikari itacoketie gukorwo include ginya andu aria mena mawathe maya na mangi maingi ni haha ceceni ya Inoro TV ni zitokete Muthoni tunyite ugeni Kate Muthoni na njira ya mwanya muthenya wa Jumatano riu nani no ngoka rucio no rucio mena ikua gatho cia mwanya mwiroreri otoguo Kate gutariria nti turamurika uhoro wigie ihoto cia andu aria mari na mawathe guku bururi-ini ni makoretwo magitetia gutiganirio ni thirikari thengi ya gatiba gukorwo eheanite mwerekera wa uria maundu mao mabatie gukorwo makirumbuiyo hoka ni mawira hoka ni guthukirwo mieke tongoria na maundu matiganite na turanie ona ithuĩ ta muingi ta society na ithuĩ tumanyitaga tumakuaga na njira hana ate kuria mĩciĩ-inĩ mari aria aithe witu ario aithe witu o hamwe na ciana citu tumakuaga na njira hana ate turanie ciũria ici ciothe ni amu namba ya andu aria mari mawathe guku bururi-ini ti namba ĩngĩirwo ona ndaika ona ĩmwe ni amu Kate mwaka-inĩ wa 2019 ithabu-inĩ rĩrĩa rĩekĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari bururi-inĩ KNBS rougire ati gĩcunjĩ kĩa 2.2 kĩa mũingĩ bururi-inĩ ni andu mari na mawathe makiuga acio ni andu 900 no ngirora rũhonge rwa wĩra thĩinĩ wa thĩ rwĩtagwo LO Labour Organization rugĩte atirĩrĩ ati andu aria me mawathe bururi-ini ni milioni makiria ma milioni 3 uguo iyo ti namba ya andu mangĩirwo na tondu tuikaranagia na ori no nginya tuyuranie tuyurie uhoro wigie ihoto ciao na uria tungicithingata ta muingi o hamwe ta thirikari turi muingi na anyiti itemi thĩinĩ wa bururi uguo ino nĩyo ndereti iria turi nayo na onawe no ugie na mweke wa gucangira thĩinĩ wayo na njira ya kwaraniria na andĩki aitũ mari hau hanyu matũra-inĩ o hamwe na kwaraniria na ithuĩ kuhetukira mitambo itu yothe na kuria tungituma ndumiriri nguhi nigetha tukorwo tukiamukira ndumiriri ciaku ciĩgiĩ uria we uhotaga guikarania na mundu wina wathe nigira muthenya wa ira Njenga wa Wambũi nĩ aratwĩkĩrire report Kate ya kuonania uria andu aria mari na mawathe tubatie kumoya tukimaingĩria thĩinĩ wa ngari cia matatu uria tubatie kumanyitirira nigetha nao matige kuigua ta tumaikĩtie nja tondu bururi uyu ni witu ithuothe ri no nginya tutwarane twi hamwe ithuothe na mwiroreri mau no mamwe ma maria tukorwo tukimurika na oho kumurika mamwe ma maundu maria andu aya mekaga na marutaga tondu onao ni makoragwo na wira ni mari na iheo mari nacio koguo mana mangi maingi tukorwo tukiaraniria haha no turore kuria YouTube live twiho utuikirie kiuria giaku kana ndumiriri yothe ungikorwo nayo no ihinda-inĩ rĩrĩ tukwamba kurora kuria matũra-inĩ tukimenya maundu marathia atia Haron Njoroge ni ukorwo iturehera mohoro ma uria mabũrũri huana. Gatho cia mwanya ni tuingira metha-ini ya mohoro tukorwo tukimurika maria mahanikite gukinyiria ithaa riri ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tobe tuhiuke kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria thirikari ya kaunti ya Nyeri na arugamiriri a SACCO cia matatu thiini wa kaunti yo riu mari na ihinda ria thiku 30 ukorwo maiguanĩire iguru rigie thama ya matatu cia ukui wa muingi kinyagia thitĩnji-ini ya Nyeri ya Asian Quarters itua riri rikinyanĩirio na mucirithania Martin Muya thutha wa miena yeri kuga ni meharĩrĩirie kũgĩa na mĩario mbere ya macokete igoti-inĩ na itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria.
Thama ya ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma gatagati ga taũni ya Nyeri nginyagia thitĩnji-inĩ ya Asian Quarters yahota gũkinyanĩra wona thikũ 30 iria thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩhoete kũgĩa na mĩario na ene matatũ yagĩa na umithio. Ũhoro ũyũ ũhithĩririo nĩ wakiri wa ene matatũ hĩndĩ ya kũheanĩrwo kwa mwerekera wa cira ũrĩa ene matatũ maratetia gũthamio kuma taũni gatagati. Hau nĩ twĩiguithaniria 30 days tũgĩkorwo twĩiguithanĩtie mwena wa applicants na mwana wa county tugacoka igoti-inĩ mweri 21 January before court 3 to record a consent. Tũngĩkaga kũiguithaniria within 30 days cira no ũgathiĩ na mbere. Mũcirithania Martin Muya akiuga watho ũrĩa warutĩtwo nĩ mũcirithania Magare Kizito wa kũgiria thama ĩyo ndũkweherio nginyagia tarĩki 21 mweri ũkĩte rĩrĩa mĩena yerĩ ĩkaheana macokio igoti-inĩ nĩguo rĩheane mwerekera. As the conservatory orders were granted by my brother Kizito, there will be a mention before him for further directions. The conservatory orders are extended by consent. Sako cia ũkui wa mũingĩ ikoretwo igĩtetia gũthamio kuma taũni ya Nyeri makiuga biacara yao nĩ kũhotoma ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Maina Mathenge. Ndangĩũka gũtũkũra harĩa tũtũire tũcarageria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, harĩa tũthomithagĩria ciana citũ nĩgetha arata ake arĩa araheire manyũmba kũrĩa Kĩanda amacarĩrie biacara. Tũrĩ na sako ya 2NK, tũrĩ na sako ya 4NT, tũrĩ na sako ya Nyakati, tũrĩ na sako ya Nyenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũrage sako citũ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ kũrĩa Kajiado, gĩkundi kĩnene kĩa arĩa marĩ mawathe kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado no marathiĩ na mbere kũhithwo nĩ aciari na andũ a bamĩrĩ, aingĩ ao makĩaga maratathi ma bata ma thirikari ta certificate cia gũciarwo. Ikundi cia gũtetera arĩa marĩ mawathe na mũingĩ makĩũrio kwaga kũmahitha. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa arĩa marĩ mawathe, mũingĩ, ikundi cia gũtetera arĩa marĩ mawathe hamwe na anyiti itemi angĩ maugĩte thengia ya kũhũranĩra ihoto ciao no mathiĩte na mbere kwagararwo nĩ thirikari o hamwe na mũingĩ. Aciari gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio matikahithe ciana ciao iria irĩ mawathe, rĩrĩ nayo thirikari yũrĩtio ithingatithie watho wa kũmenyerera na kũgitĩra arĩa marĩ mawathe na ihoto ciao. Hasa kwenye mambo ya elimu, matibabu hawapati vizuri. Kwa hivyo sisi kama ngao wa Kajiado Central tumeongea na machief na tumewahimiza kwamba wazunguke mashinani na watupatie taarifa na kuripoti na kuregister wale watoto ambayo wanafichwa manyumbani. Wale walemavu wengi ama people living with disabilities wanakosa zile IDs ama birth certificates ambazo they are the key documents that are used kufanya registration. Hiyo ni kama wale watu ambao wanaishi mbali, wameweza, tuseme wazazi wamezalia nyumbani, hawajaweza kupata kwenda kwa chief kuregister na kupata birth certificate. Hospitali pia zimekuwa mbali, so inachangia pakubwa wale walemavu ama watu ambao wanaishi na ulemavu hawezi kupata hiyo representation. Bado tuko nyuma sana katika masomo. Education, watu wana ulemavu tuko nyuma sana, maana bado tunaficha watoto wetu wenye wana ulemavu. Kwa hivyo bado tuko na kazi ya kufanya. Watoto hawa ambao ni walemavu waweze kusoma na hawa watoto wengine ambao hawana ulemavu, inclusive education. Kwa hivyo hiyo ndio masuala pia tumeweza kuizungumzia siku hii ya leo. Na tũgĩcoka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kũrarĩ na gĩthagathago nja ya wabici cia cibu wa itũra rĩa Kangosho mwena wa Mathira. Aikari a itũra rĩu magĩtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkungĩrio wara ũrĩhi-inĩ wa mĩgũnda yao ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ waki wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Marua. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyeri Kamau Mwangi aratarĩria, ngukumio na wĩhithanĩri nĩ ciorotetwo ta imwe cia iremithia iria icũngĩrĩire marĩhi ma amwe ao kwaga. Wĩyandĩkithia rita rĩa kerĩ wa arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ waki wa barabara ya Keno gũthiĩ Marua mwena wa Kangosho rũgamĩire haha
Maabitha rũhonge rwa waki wa barabara Kenha na arĩa kuma komishoni-inĩ ya mĩgũnda NLC makĩhingithio mabuku marĩa mekwandĩkithagia aikari na kũingatithio. Maabitha kuma Kenha na arĩa marekwĩrwo gũkorwo magĩkururia marĩhi ma aikari aya magĩkora hatĩka-inĩ thutha wa mũingĩ ũrĩa ũkũiyũirwo nĩ marakara kuga wĩyandĩkithio ũrĩa meyandĩkithirie mĩaka 4 mĩhĩtũku warĩ mũiganu, magĩkũya ũyũ wa ũmũthĩ ũratabanio kweheria amwe ao raini-inĩ ya marĩhi. Twabuata mbeca citũ rĩ mararĩho ũyũ makarũga ũyũ makarĩho ũyũ rĩu moka na maita merĩ mandũ magayanio maita merĩ. Hena andũ nginya matarĩ list-inĩ matiramenya kana nĩ mbeca metereire kana mĩgũnda yao yagĩthio ũguo tũhũ. Tũtũraga twĩragwo nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaheo, na arĩa angĩ nĩ tuonaga makĩheo tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũrĩ Kenya rĩkũ na ndĩ twathuranire. Waki wa barabara ĩno ya kuma Kenogu Kamarwa wabataire gũka arĩ kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire aikaria kũrĩa barabara ĩno ĩgereire, no mĩaka na thutha ũcio aikaria Kangoco no kĩrĩro na mbu. Tũrĩa arũaru ba thibitarĩ beyondi tũtirĩ mbeca cia kũrĩha cha kana gwĩka atĩa nĩ mbeca arĩa angĩ no kwamba gũka twarika na cia tũgũka iria ciautwo nĩ NLC na Kenha cirĩhana ona kĩmenyano no ũtarĩ kĩndũ ndũngĩona mbia ciaku. Rĩu nginya ciari gũkũ nĩ marwarire pressure arĩa angĩ mena mĩrimũ ya cukari. Ngucanio ĩno ĩgĩcũngĩrĩria DCC wa Mathira ya irathĩro Deborah Mwarania gwĩkinyia haha kũhoreria marakara marĩa megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici, akĩmerĩra atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ mũgũnda wake wahutirio ũtekũrĩhwo. Pengine kuna matatizo kama vile family disputes, succession haijakamilika, kwenda kuhakikisha kwamba haya mambo either ndio yanasababisha kuchelewesha malipo ama jinsi ambavyo majina yanapatikana ili waweze kulipwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangoco Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egi mau wa Mwangi nĩ riboti njega, na riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũtirihĩra matemo wa mohoro maitũ thaa ici thaa 5, na rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na ũrĩa tũracikinyanĩria ta thirikari, ta mũingĩ, ta arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩgetha onao tũkorwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe. Ririkana mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa arĩa marĩ mawathe thĩinĩ wa thĩ, magĩkũngũĩra o hamwe na kũria kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe gũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Kate Muthoni ahũrĩte kambĩ arĩ na amwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa arĩa marĩ na mawathe, atũmenyithie nĩa enao na tũingĩre ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Kate Muthoni, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe mwaro nĩ waku. Thegi muno Haron Njoroge wa Maina nĩ gũtũtereba na njĩra njega, no toguo agĩkorwo ũkiuga nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ihoto cia andũ arĩa marĩ na wathe. Hihi nĩ ikoretwo ikĩthingatwo, hihi ithuĩ ta ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthingata arĩa tũraikarania nao. Na mwena ũyũ wa studio mwĩroreri tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa ihoto cia andũ mena mawathe tũtarĩ na andũ mataũkĩtwo wega ciĩgiĩ ũhoro ũyũ. Nĩ tũrĩ na Gabriel Magu ũrĩa nĩ mũthaki ũrĩ na wathe na nĩ mũthaki nginya anauma nja wa bũrũri nĩguo kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya nja wa bũrũri, o arĩ na wathe wake nĩ akoretwo akĩruta ũguo. Nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria makĩria ciĩgiĩ mũthako ũrĩa agĩkoragwo akĩnyita itemi harĩ guo. Na oho nĩ tũrĩ na Lois Waringa ũrĩa nake nĩ mũteteri wa ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na nĩ wa kuma kũrĩa Gatundu. Nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi kũrĩa kiumĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ makinya marĩkũ ĩratacũkia nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩyo. Na oho harĩ gũtetera gwake kwa ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makinya marĩkũ mahotete gũkorwo magĩtacũkia, na oho nĩ monete umithio wa makinya marĩa maratacũkia. Mau no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria na tũkwambĩrĩria mwena ũyũ. Hakuhĩ nani harĩ Gabriel ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria wewe ũũ na nĩ mũthako ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩthaka na kũnyitĩrĩra bũrũri kũu nginya nja wa bũrũri. Komari twajĩtagwo Gabriel Magu, ngoretwo ndĩ mũthaki kuma 2007 nĩguo ndanjire mũthako ũyũ wakwa. Da introduce nĩ rafiki yakwa etagwo Abayo Samson Okuto, nĩwe ũkira kinyonia mũthako ũyũ ndĩ thukuru na ngĩwenda kuma hĩndĩ ĩyo kuma 2007 nĩ ngoretwo ngĩthiĩ
mithako nja. Na hihi no tutaririe muthako wanyu uinvolvaga ki kana niki ufataraga kana niki mwekaga muthako-ini ucio? Muthako ucio ni wa kuoya cuma witagwo para powerlifting. No akoya cuma ukomete bench-ini. Ukoya kilo iria mugashindana kuringana na kilo iria mundu angihota gukua. Uta my best no uhote gukua kilo 160 kg. Yeah. 160 ni iri kora igahanitio mwena uyu ta 80 na mwena uyu ungi 80 kana guthia atia? Discourse balance to kilo-ini by. No discourse balance to todora koma bench-ini. Kila kindu gakora balance. Na no tutaririe ihi muthako-ini uyu waku ni andu aingi matiwe ha mangikorora tukiaraniria nae matiwe ni ati nuri na wathe. Ihi no tutaririe uhotete atia kuyukia muthako uyu na nginya ugakinya handu ha kurugamira bururi nja na kuuja? Okay, ni ngianjia ndaciarirwo na kindu gigwitwo spinal bifida. Ni ngoretwo manage nayo. Through that niguo ndahotire riu kuhota kona no hote kuthaka muthako uyu tondu muthako uyu ra involve upper body koro isawa na ko very perfect tondu ni weight uroya. Yeah. Ntukorwo tugicokereria niguo tutaririe makiria uhoro ucio. Thaa ici ntaranirie na Lois ututaririe Lois umite ku na niki ukoretwo ugiika? Marito makwa njitagwo Lois Waringa kuma kuria Gatundu North Mang'u Ward. Ni ndi mundu wina wathe. Wathe wakwa witagwo naguo ni spinal bifida no na Gikuyu ni mugongo muhinguku. Haria mwana aciaragwo mugongo utanyitanite wega. Na ni ngoretwo na wathe ucio kuma riria ndaciarirwo nginya hau nginyite. Undu uria ngoretwo ngika ni ngoretwo ngitetera ihoto cia andu aria mena mawathe. Ni undu wa gukora kwina gaps ciekuo thiini wa muturire-ini kuma matura-ini guthie macukuru-ini nginya guthie mawira-ini. Na hihi Lois no tutaririe hanini ciigie wathe uyu waku tondu ni andu aingi mundu no agie mwana thaa ici na aciarwo na wathe ucio no ndoi ukoro wiwigie na we no tondu no ugikurite no gakinya hao kinyite no tutaririe hihi hanini uhoro wigie wathe uyu? Wathe uyu witagwo spinal bifida. Muciari ndakoragwo akimenya mwana ena wathe ucio no within thiku 10 na mweri wa mbere mundu agianda niho wathe uyu wifomagi tondu ukoraga thiku icio mweri ucio wa mbere ri niguo mugongo ukoragwo ugithondekwo na ukarika. Koguo hindi iyo niguo spinal bifida ikaga atia igiaga. Mundu aciaragwo mwana either wina mugongo wi muhinguku no hakorwo hena njuiri na ringi ona ngi ndumenyekaga. Koguo mundu aciarwo mugongo wi muhinguku undu wa mbere agirirwo ni guthie surgery nigetha mugongo ucio hinge. No thina ucio murimu rekendie kuita murimu condition iyo ni ukaga na mathina mangi tondu ukoraga ukigia thina wa paralysis kuma kuringana kuma haria ri guikuruka ni ukoraga ukigia paralysis na ni ukoraga ringi wina thina wa control fata munini na fata munene kuringana na haria spinal bifida yaku iri thini wa mugongo. O uria iguru noguo ugukora wina challenges nyingi. Na hari muturire wa muthenya ni thina uhutagia atia murutire wa wira wa o muthenya wa mundu? Uhutagia tondu ni ugukora ri mundu cio wina condition iyo ri ni ekuremwo ringi ni ku access ukoraga ringi micini itu no ria twakite kuma kiambiriria micii itu ringi kwina stairs ringi mundu cio ndekuhota gwika atia ndekuhota kwambata stairs ringi cioro citu ria twakite mwana ucio ndekuhota ringi guthie bata uria kwagiriire tondu ndekuhota ringi gutonya kioro kiria inyu mwakite gikianyu. Ugakora ringi ona cukuru ni ekuremwo ni gwika atia ni guthie cukuru tondu ringi ona cukuru uria ciakitwo ringi cie kunene ringi ni kurire tondu koraga mundu ucio ringi no ukore wina wheelchair no ukore ni arahuthira crutches na no ukore ni kureme kuhota guthie na maguru ona na condition iyo no ni gufataranagia maundu maingi mari ukora thini wa community gutiri. Thank you muno Lois. Na ntukora
tukorwo tugicoka kuri na ihinda ringa mbere tondu nawe watwira wina thina o ucio no twire hihi muturire waku woka ni guthoma kana guthie thukuru he undu wahutirio nundu wa wathe waku ni hakinyire handu ukenid guthie a special school kana no ungiathire thukuru oteri ingi ciana ingi irathie tukianjiriria riria twanjagiriria tene twaciara ugoi tondu ni undu wa condition ira twaciaragwo na riria ndaciarirwo nayo ndonire no ngorirwo ngithie thukuru ya special uko ni kwaru ndanjiriria no with the time ni wega thiku ici andu at least makorwo makigeria ona wina wathe no hote guthomera thukuru ici ingi tondu ni turageria kurehe kindu gigwitwo inclusivity bado nigetha ukahota ku adjust wega na muturire wa umanja na riu haha ukinyete thafarini yaku we nuonete ta ukoretwo kiheo kihoto giaku guka ni maundu matiganite ta riu nitoigwa Loisa kiuga ati thinomo ukoretwo kiyumiria ni andu kwaga gwaka nyumba magiciria mundu wina wathe akuingira ati tari wathima ofici-ini ma thirikari kumwe no gukora ati ni stairs niguo wingire na hindi onawe no rafatara motungata ota mundu uri ungi ni maundu tamariku ugereire niguo ukinye haha uri maria we ungienda kuria thirikari iteithiririe initially luna ta uhoro-ini wa public transport iyo ni changamoto ingi andu ingi muno mena wathe mahitukagira muno tondu nginya nigetha nginya utungeta guka handu taha no nginya wibange extraordinary kuri mundu uri ungi nona tugende rwanjira njuke thaa 4 no nginya ndibange ringi ta mathaa 3 before ugakorwo kwina challenge ya no matigwo stage ndu ungi na wheelchair ndangihota guthie nona na matatu na public transport ni koreto itara hota kuyukia andu mena wathe riu hau hana challenge muno ndiyo gukwatia nigetha mahote kukia andu othe kila mundu akorwo feel inclusive na nigetha hote gukorwo free guthi kuria urenda na riu igwoka ni mawabici ma thirikari ni tukoretwo tukiona ma president matiganite makiuga ni marenda gukorwo na inclusivity hihi thirikari cia county na thirikari nene ugithima wabici ni mahotete kuyukia kana guthondeka uria ona mundu wina wathe athi wabici iyo ni gukorwo akihota kwamukira motungata hatari na thina no twajereria na Gabriel na tukoke kwiro thaisi no tuge tutakenya uguo ni tugeretie ku understand ere mena we wathe hanini no gutikoretwo na that effort ati uria no guthondekwo kiria nyumba ingikorwo na lamp kana na handu mundu angihota ku access no kindu kia mbere no tuge at least ni mara acknowledge ucio kwina thina ucio riu way forward ni ato tungihota ku implement uhoro ucio uria ringi mundu agithondeka nyumba yake kana nyumba ya muingi igithondekwo atia riu andu acio na twagire gukorwo tuka include hau at least ngatha tukahota ku input haria tungihota kuhota gucenjia tukorwo tukimurika hihi timu-ini yanyu ni makinya mariku maratacuke no Lois gukuria kiurio taki hihi we nurona ta thirikari ikoretwo ikirutaniria hari gukorwo na inclusivity kana gutigira ati ona andu mena mawathe ni mahota kwamukira motungata na njira igwete hatari na thina o wothe wabere ni kuga ni mageretie tondu ni kuri mawatho mathondeketwo na mangi makuma thia nanja makatuika ratified nigetha Kenya ikorwo muhari wa mbere kuhota guteithia andu aria mena mawathe maundu-ini me mothe riu thina uria wiho thiini wa Kenya ni implementation tondu no muhetukie mawatho na makorwo me mega no gutiri undu urathie na mbere tuna maratathi metha muno tuna document njega muno no stirarutithio wira tondu ringi gukorwo na gutire budget ya gwika undu uriku gutire budget ya gwika uguo buildings ni gukora cia thirikari imwe ni accessible imwe citire accessible so bado turiona gathafari twagirirwo guthi na mbere na gukinya na guthi na mbere na kunyitanira na thirikari nigetha tukinyuke ikinya riu ringi haria tutigarite na njuri hihi ni kuri kigina mundu wina wathe akorwo akigunika nakio kuma kuri thirikari
tondu ndrona gati kanju ya andu mena mawathe guku bururi-ini ni rakinyirie miaka 20 ni rakinyirie miaka ngwicira ni kiumia kihituku ni yakinyirie miaka 20 hihi kanju yo ni hotete kumuteithiriria he kindu mukoretwo mukiamukira na makiria guka ni mihango ya wiyandikithia wa andu mena mawathe kanje ya andu aria mena mawathe ona ni iri ona makinye kinyukitie ni kuri andu aria maheagwo mbia icio cia andu aria mena mawathe ona gutuika teingi maigaga ni andu aria savia na Gikuyu no njugire ni mundu uria urabatara guteithiririo ni mundu ena high support need yani ni arabatara guikara na mundu ndagika yothe akimuteithiriria acio nio makoretwo makiheo nona ningi tiothe koguo ni kuga ningi ona budget hari ona thina tondu korwo ni mahetwo budget ira yagiriire ndigiciria no marege guteithiriria andu acio othe kiu kingi ngurage ni uhoro wa wiyandikithia thaici ni huthite no gutika to muhuthu muno tondu rathie thibitari iria i hakuhi na we level 4 kana kuma level 4 guthii na iguru ugekwo kindu tugaga assessment uguo ni kurorwo ni ndagitari ukarorwo makarora thina waku ni uriku kuringana na riu icio ni medical terms ithu tutikihota kumenya magacoka he munene wa county uko approve ati ni mawina wathe kana nduri form yo gacoka kamioya ugathie mutambo-ini wa eCitizen either ugathie cyber kana ukahuthira thimu yaku uka upload document iyo na ringi kibande giaku ukagia na certificate within 7 days uga print riu yo niyo turahuthira cio niguo wiyandikithia although hari andu amwe ti kuhuthu uguo tondu ni ukoraga level 4 tareke riu huthire gwitu Gatundu North level 4 ni thibitari itagwo igegania ndikuhiriirie andu othe mena mawathe no toguo my brother iga ni gukora mundu akiuma ngongo iria ingi nigetha oke guthie igegania ringi ni gukora andu amwe ni mekuremwo kana ona hatire bata wa gutinda agiuka ringi ni na iyo noyo hau noho motungata angiherwo aya nitugukorwo tugithi na mbere mwiroreri kumurika mamwe mama undu maya no ihinda-ini riri ndenda citegere kuria kaunti-ini ya Nyahururu tunyitanire na Peter Mwangi uria wihandite sheba gukorwo agiturehera uge wa aikari a mwena ucio. Mwangi angikorwo nurajigwa tutaririe uge wa aikari. Thengi muno ni ndirakwamukira wega ndi guku tauni-ini ya Olkau no uyu niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua na tugwarika gutarania ati muthenya wa ira ni kwena ukungwiri wa andu mari na mawathe na ni mararirie maundu maingi muno maria mamahutagia maria mamahatagiriria ona mieke iria mari nayo mari tandu mari na mawathe na ngwenda tunyitane na muikari giti wa andu aria mari na mawathe thiini wa kaunti ino ya Nyandarua hihi karibu guku tuguikania na haha karibu guku kwa Inoro TV tafaria ni ya uge waku hihi no ambie na gwitamburukia Hamaretwa makwa njitagwo Evelyn Gathieri muikariri giti wa andu aria mena mawathe thiini wa Nyandarua county no nyende kuga thiini wa thirikari kwina mieke ya andu aria mena mawathe no andu aria mena mawathe matiroboetio uria kwagiriire kuringana na uria katiba yugite tondu mieke ya mawira kuringana na thimu itu ya mwaka uyu mieke ya mawira especially senior seats andu aria mena mawathe mati included uria kwagiriire na tukona hena mwanya wiho wa andu aria mena mawathe nginya kwiaria nginya gwitamburukia makaga kuheo kanya monanie uria mangihota tondu kugia wathe ti kuga ati mundu ndangihota gwika undu twina maundu maingi muno na capability ya maundu maingi muno tungika na twiki uria kwagiriire ngirora Nyandarua uria ikarite ri hihi ni mathina mariku makwetwo makigumira andu meri na mawathe wagi wa mawira ni undu umwe utumite Nyandarua andu aria mena mawathe mugambo wao wage kuiguika fio na maundu maria mena mawathe mage gukorwo magikika kuringana na uria kwagiriire okorwo ni ta boards cia county tugakora kwi kundu tutari na inclusion kuringana na thimu itu ya mwaka uyu na no tuurie governor witu na thirikari itu positions icio iria irabatara persons with disability kana andu aria mena mawathe inengerwa andu aria mena mawathe tutige kwiragwo ni youth stroke person with disability oko ni youth ni kuri youth mena disability ma include areo no tutige kunengerwo two categories ikimaanisha umwe kire kia mundu wina wathe kinengerwo mundu uria wina wathe tondu no ungenyita mathina maria andu aria mena mawathe mathiaga na mathia mageragira na no yo ngihota
gutindika maundu maria marahihinya andu aria mena mawathe. Ndigwa gweta governor na ndiona twina waziri urugamiriria maundu ma social services thini wa kaunti ya Nyandarua. Hihi ngunyitio geni guku kwa Inoro TV tafaria ni ya uge waku andu mari na mawathe makoretwo magiteta muno makauga ringi ni maraga nafasi iria mabati gukorwo makiheo. Hihi ta kaunti ni atia mukoretwo mugikana no wambiri na maritwa maku? Thank you muno. Hamaritwo njitagwo Agnes wa Juje. Thini wa county thirikari ino ya Governor Badilisha ugiringithania na the previous before kwina improvements nene muno thini wa mwena wa inclusivity ya andu aria mena mawathe. Ni tura make sure kwa ati mawira-ini mothe tari body ciothe cia Nyandarua iria cikoretwo cigithondekwo ihinda-ini riri gutire body ona imwe iraga kanya kau ka iraga gukorwo hari na mundu umwe ura represent andu aria mena mawathe. Na hihi kwina mawatho muthondekete magutigia andu mena mawathe ni marumbuyo toria kwagirire? Mawatho ni turathio na mbere tugithia tukimathondekaga na especially ihinda riri ni ihinda riria turehaririria kuheana bursary next year, na watho through the governor ni urahitukirio ati ciana iria ciena mawathe citikuheo bursary kiwango kimwe na ciana icingi kawaida. Thengi muno ni undu wa mahinda ngohe atukinyie hau toguo ethikiriria ni ati andu mari na mawathe ona gutuika mariona na mieke mabati gukorwo makigunika nayo aingi ao matikoretwo magiteithika, no thirikari nayo ikiranira ati no iramamurika na maundu mao ni irabacirira wega na no mekuthii na mbere na kurumbuyu. Na handu-ini ha Inoro TV tafari-ini ya uge waku kuma guku tauni-ini ya Olkarau, nie njitagwo Peter Mwangi. Thegi muno Peter Mwangi ore ku mwena wa Olkarau ni guturehera uge wa ikaria mweno ucio. Nitwakorwo tukigua aingi ao makiuga ati kiria o maroria ni ati igitikia mundu wina mawathe gikorwo ikiheo mundu wina wathe tondu niwe utaukitwo kana niwe uwe wega kana maundu makonainie na andu mena mawathe na ni akota kumatetera. Ihinda-ini ria mwiroreri ndenda wikia mweno uri ungi kuri Haron Njoroge wa Maina nake niguo agikorwo agitutariria kana agitumenyithania na ageni aria mekinyitie guku studio. Haron nage korano rajigwa mwaroni waku. Thank you muno Kate nego tutereba wega mweno ucio muri na anyiti itemi acio muri nao ndaigua makiaririria maundu ma bata muno maya megi ihoto cia andu aria mari na mawathe guku bururi-ini na no muona mwena uyu ungi tukwariria turi na umwe wa andu aria mari na mawathe guku studio etagwo Paul Derito. Paul tukunyite ugeni guku kwa Inoro TV. Ni ngatho muno ni undu wa gutuonera ihinda o hamwe na Wachira Kinyua Wachira ni murugamiriri munene wa ngwataniro kana gikundi gia kuhuranira ihoto cia andu aria mari na mawathe guku bururi-ini gitagwo Lash Kenya. Tukunyite ugeni muno bwana Wachira. Thengi muno Haron. Riu twajiririo hau hariwe muthenya wa ira ni urari muthenya wa gukunguira ihoto na kuririkana ihoto kana kuririkania muingi na bururi na kwiririkania ta thi ngima uhoro wa ihoto cia andu aria mari mawathe na ni ukunjirite ni murari mwena uria wa Bungoma kuria mambura ma kibururi marathiaga na mbere. Hihi kurahanaga atia? Ni uronire ni uraiguire ta andu aria mari na mawathe maraiyukio ni thirikari na muingi society at large? Thengi muno Haron. Toguo muthikiriria na mwirori wa Inoro FM waigua ni turari kuria Bungoma thini wa mambura ma gibururi ma gukunguira muthenya wa andu aria mari na mawathe. Na Haron reke ngwire ni turathie tukinyite makinya na ni ndironire ati thirikari na andu a wendi mwega turathie twikiriire gukinyaniria ihoto cia andu aria mari na mawathe. Undu umwe uria ndironire wa bata muno ni kugurio kwa manual kana ibuku ria guthomithia andu aria matangikagira andu aria mari na mawathe. Toguo tukwiritwo hau mbere-ini na manual iratariria ina topics iria caregivers kana atungati andu aria mari na mawathe magirwo gukorwo magithomithio niguo magie na uhoti makiria
wa gutungata mundu ucio uri na wathe so ucio niguo uri ndronire urari igiugo urari highlight ya muthenya wa ira na nginya muthenya ucio ungi on second tondu ntwari na town hall meeting kuria Kibabii University. Okay. Hindiria tari we na gikundi giaku ni urajirita mukoragwo mugithiururuka matura ma Nyandarua, Laikipia, Nakuru. Hindiria mukoretwo mugithio naku ni maundu mariko na mariko marahenga andu aria mari na mawathe kwa ihinda riri? Haroni kwina maundu maingi no maundu mari ingenda kugweta umuthi wa mbere ni gukorwo andu matagukinyirwo ni motungata ma thirikari kwa muhano magakorwo maraihiriirie riu ihinda-ini riri ni tukoretwo tukiaria uhoro wa andu ku register nigetha makorwo makimenyeka ta andu mena wathe no gakora ringi thibitari kana kuria assessment cirekirwo ni kuraihu na kuria mari uguo matingihota gukinyirwo ni utungata ucio na registration iyo ri ikoragwo ikihingurira mundu uria wina wathe mirango ya gukinyirwo ni motungata mangi maingi. Kwa muhano akorwo ringi ni githomo ni arabatara bursary kindu kia mbere uragio ari mundu wina wathe wina kandi kana ni wiyandikithitie ta mundu wina wathe. Uguo ni kuri kandi ya andu aria mari mawathe? Ni kuri na certificate tene korai na kandi na riu andu mara print certificate ya kwijitambulisha kana kwionania ukorwo mundu akimenyeka ati ni mundu wina wathe. Hihi no nginya mandikithio na makiandikithio ri niki kiroragwo tondu kana ni taki githimagwo nigetha mundu amenyeke ari na wathe tondu riu tuge mundu wina wathe tuge wa meciria egwikwo atia nigetha amenyeke no nginya athimwo? Haroni kiu ni kiuria kega ni tukoretwo tukiuranio na ithui kiuria kiu Lash Kenya ati no nginya mundu athimwo tariu twi Bungoma tororagia kiuria mundu utari no hoti wa kuona ri na ni amenyekete ni athimirwo akimenyeka biu ndonaga ri no nginya aikare thutha wa miaka iganona akerwo acoke ningi athimwo ringi nigetha kumenyekane na wathe kana athimwo ria mbere amenyeke na wathe ni uguo gihagire gukorwo ki muico wa guthimwo na riu aheagwo motungata. Uguo ni kiuria ona andu aingi mareyuria no ingiuga ni wega andu gukorwo magithimwo kana magikwo assessment mundu akamenyeka wathe uria ari naguo ni tondu andu mari na mawathe mwanya mwanya na motungata magirwo gukorwo mundu akiheo tungata kuringana na wathe wake ndagirire gukorwo ati andu othe mena wathe wa guthie wa kuona wa meciria ati maratungatwo undu umwe agirwo gukorwo mundu akiheo utungata kuringana na wathe uria ari naguo. Uguo he bata muno mundu gukorwo agithimwo ona andu aria mari mawathe ma meciria no magirwo gukorwo magithimwo tondu mawathe mau ningi matihanaine na motungata kana support iria mundu arabatara rikoragwo iri ndi umwe o mundu kana category ya wathe iri na motungata maria mundu agirwo gukorwo akiheo. Na hindi no riu mundu arathurimo nigetha tuke kwi ndiritu ri hindi no mundu arathimwo ri ni tuge mundu ringi wina wathe wa meciria ni no guthimwo tu nigetha andikithio kandi-ini na kumenyeke motungata maria angiheo no ria ari mamukagira kana hihi ni aheagwo utungata ta wa urigiti hindi iyo nigetha hihi ndireciria mundu no athimwo na arigitwo na hihi acokererie ni hari kurigitwo kana no guthimwo tu nigetha wandikithio nigetha kuma hau wanjie kwamukagira motungata ma thirikari? Gwiciria guthimwo guku ri gukoragwo na gukihingura mirango ya motungata mwanya mwanya toguo ngugite. Kwa muhano ringi akorwo ni mwana tuge mwana munito ni tutungataga andu aria mena tuge ringi ta spina bifida akorwo akibatara athimwo thibitari ni amenyeka condition iria ari nayo na atangikirwo na ihenya nigetha ahote kugia na ugima mwega wa mwiri na kuendelea. Uguo kuri ithimi citumaga mundu akinyire nginya urigiti thiini wa thibitari. Very good. Riu tuke kwi ndiritu ndiritu tutaririe thabari ya gukorwo wina wathe ni kuga atia andu makuoyaga na njira hana atia muingi kuria matura-ini? Muno
Githi wera kwa ciana ciĩtagwo tathi thaku andũ nda kũmageithia nĩ thĩna tondũ mũndũ ũcio ndarenda gũkuona ica ikuhĩ tondũ we ndarĩ na wathe no nĩ arona niĩ ndĩna wathe rĩu andũ manjoyaga ona ũritũ rĩu nĩ ndĩcũranagia nĩkĩ gĩtũmi andũ mamenaga arĩa mena wathe na tiguo na ti kwenda kũritũ nĩ ũrĩa Ngai atũmbire rĩu no ũkarigwo nĩkĩ andũ marakuoya na mũhianĩre mũũru tondũ last time ndathire Karaũ andũ makĩanjia kuuga niĩ ndĩhana ndarie ndĩna wathe no ithuĩ tũtirĩ no niĩ ngĩtua ũcio ti ũndũ tondũ mahanania matuania one ndihana ta ndĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũiguaga atĩa ngoro-inĩ wĩ mũndũ wĩna wathe na toguo atarĩria ti kwenda gwaku nĩguo waciarirwo nĩguo wombirwo ũiguaga atĩa ngoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua andũ magĩkwarĩrĩra na njĩra itiganĩte nĩ tũĩ ciugo iria andũ metanaga na kũu ũiguaga atĩa ngoro-inĩ njiguaga ũũru mũno tondũ nĩ ũkwarĩria mũndũ na thayũ nake nĩ agũgũcokeria ũũru okorwo rĩngĩ ũgũkarikĩtwo nĩ mũrata waku akũgũrĩre ranji nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ agĩkiuga ndũkagũrĩre kĩna wathe ranji nĩgetha nawe ndũkagĩe rĩu niĩ njugaga ndituaga tarĩ ũndũ ndĩmaroraga ũguo rĩu tuge kwa mũhano ta hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ rĩngĩ thibitarĩ ya thirikari kana baratha ya cibũ handũ etanĩte kana ona kanitha-inĩ handũ kana ona mũkawa-inĩ wonaga andũ magĩgũkua atĩa nĩ metĩkagĩra nĩ maiguaga nĩ ũiguaga makũhĩmbĩirie hĩndĩ ĩrĩa wĩ hamwe nao kana nĩ gũkũũrĩra makũũragĩra mũno mũno nĩ kũnjũrĩra manjũragĩra marĩgĩta makathiga ngĩrĩa ranji nao magathiĩ no niĩ ndituaga tarĩ ũndũ njoke ngwĩre kĩndũ gĩa kerĩ ndaikaraga nĩ ndarutaga kũndũ gwĩtagwo Rush gũcoka ngĩona nĩ wega ndwarwo gwa ciana ciĩ kũndũ mũciĩ wĩtagwo tathi thaku arĩa tũrutaga nao nĩ kũrĩ ng'ombe na ndirwagĩra thara ũguo nĩ ũhotaga kwĩrutĩra mawĩra maku ona wĩna na arĩa rĩu acio tũrutaga nao rĩ mahĩmbagĩria ta mwana wao
tũrĩaga na ciana icio o kũu tarĩ thitha kũu. Rĩu tũrĩa tũkũnyua cai, tũnyuaga hamwe, kũrĩa ranji thaa 7, tũrĩaga o kũu tarĩ thitha kũu. Na andũ acio nĩ mandũmire mũno mũno, maranjĩra ndikage kũgweta nĩo tũrutaga nao, na nĩo mahĩmbĩirie ta mwana wao. Ũguo nĩ kuga Ndiritu aratwĩra atĩ nĩ kuga atĩ ona ithuĩ tũrĩ mũingĩ wa bũrũri, amwe aitũ magĩthitũkanagia andũ arĩa marĩ na mawathe, kũrĩ o andũ angĩ makoragwo mahĩmbĩirie andũ acio marĩ na mawathe. Na ũguo na tũkĩũragia thirikari kĩũria, no tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ithuĩ ta mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũbatiĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mawathe. Bwana Wachira, Ndiritu nĩ agweta kaũndũ ka bata mũno kegiĩ ũhoro ũcio wa mũthutũkanio. Tũtanamũrĩka thirikari na ũrĩa ĩbatiĩ gwĩka na ihoto iria ĩbatiĩ gũkinyanĩria gĩgatiba cia andũ arĩa marĩ mawathe. Hĩndĩ ĩno mũingĩ gũkũ matũũra-inĩ ũhĩmbagĩria andũ arĩa marĩ mawathe na njĩra ĩhana atĩa? Thank you. Nĩ kũrĩ na njĩra ndiganu cia ũrĩa andũ mahĩmbagĩria andũ arĩa marĩ na mawathe, na toguo waigua Paul agĩtwĩra kũrĩ andũ bado matarĩ na ũkuũku na ũmenyo wa kũigana wĩgiĩ mawathe na andũ arĩa marĩ na wathe. Na nĩ ũndũ ũcio hihi rĩngĩ nĩ makoragwo metĩkĩtie mena mawĩtĩkio matagĩrĩire, ta rĩngĩ gwĩciria ndageithia mũndũ wĩna wathe, wathe ũcio nĩ ũkũnyita, kana ndaikarania ndateithia mũndũ wĩna wathe, nĩta ndĩregucĩrĩria wathe, na mawĩtĩkio ma tene na rĩngĩ matarĩ makinyanĩru kana matagĩrĩire. No nĩ ũgũcoka ũkore o kuo mũingĩ-inĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyahururu nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia andũ makĩria igũrũ rĩa kũmenya wathe nĩ kĩĩ, ũkaga atĩa, mũndũ ũrĩa wĩna wathe angĩsapotwo atĩa. No kona andũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia muonekanĩre, na gũkagĩa na kũndũ ta kũu Paul aratwĩra kũrĩa andũ mena wathe maranyitwo na makamũkĩrwo na magakinyanĩrio ihoto ciao ta o mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na wathe. Very good. Tuthiĩte wega, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ihoto cia andũ arĩa marĩ mawathe, ũrĩa gatiba yugĩte, ũrĩa tũbatiĩ kũmakua na kũnyitanĩra nao, na ũrĩa thirikari nayo ĩbatiĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio kũrĩ andũ arĩa marĩ mawathe kĩgatiba. Rĩu twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũigue uge wa aikari a Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ ihoto cia andũ aya marĩ na mawathe. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Boni Wathuku. Ngatho ngakwamũkĩra wega mwena wa studio, toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matũĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, na mũno makĩria taũni-inĩ ya Karia, kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa makoretwo na mawathe kana arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na mawathe, matũtarĩrie kana nĩ makoragwo magĩkuruhanio kũigana thirikari-inĩ na wendi wao ũkoretwo arĩ ũrĩkũ, kuona atĩ rĩmwe nĩ maugaga no mende makoragwo makĩgĩa na mũndũ ũkorwo ũkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩwakilishwo kana gũkorwo magĩteterwo iturwa-inĩ itiganĩte. Tũkũnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wao nake atarĩrie marĩtwa no twĩre mũkoretwo mũkĩendekithia atĩa kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie mendekithia maya. Marĩtwa? Nĩ wega, njĩtagwo Faris Karani na ngoragwo ndĩ mwene gĩtĩ wa Central Disability Organization, na kũringana na ũrĩa kũbana ithuĩ nĩ tuonaga thĩinĩ wa gũkurubanio thĩinĩ wa ũtungata wa bũrũri mawĩra-inĩ ngũrani tũkoretwo tũgĩtiganĩrio, na nĩ ũndũ ona gatiba ũrĩa yugĩte ĩtĩrũmagĩrĩrwo, tondũ ngĩthoma gatiba article 1 yugagwo ũboro wa sovereignty of the people ya Kenya nĩ andũ mena ũboti ũcio, na nĩmo magĩrĩirwo nĩ kwĩkĩra maũndũ mao, na mbie kuga andũ no meĩkĩre ũndũ ũcio directly kana kũmĩtũkĩra andũ ao arĩa methurĩire o ene. No ithuĩ ibenya rĩa gwĩtĩkĩrio twĩthuragĩre andũ arĩa tũrenda nĩ kũmathiaga kũnominĩtwo nĩ andũ
magakorwo our interest not well realized. Nĩ muona ata mũkuruhanagio kũigana thĩinĩ wa ũtongoria kana mwĩko mũkĩenda atĩa? Baba nĩ tuone friend Gacoki Kĩũra kana yeye nĩ njĩtagwo nĩ ciana. Ni ũrĩa nĩngenda kuga nĩ twĩkĩtue njabio. Andũ atukorwo na mawatho nĩ twĩkĩtue njabio. Tondũ no gũgĩkwa atĩ gũgĩa point andũ tũtionekaga. No bara ndirigwa kĩma mũno nĩ arĩrĩ. Atĩ no nginya tũbĩtũkĩra kwa socio. Niki socio niki na tuna makuru macia mai katutangethuragĩra ithuĩ o inyuĩ enyewe na tũbingũrwo account Uganda direct kwa andũ ma business ability. Rĩu tũngĩbingũrwo account ngurubu ciothe ciarutagĩra mbeca arĩ cio nyene ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩteithia andũ mena disability mũno. Gũtongoria mũtikarigwo nĩ ithuĩ thirikari mũtikarigwo nĩ ithuĩ tondũ tani ndĩmwe kunya mwete wa account na ngarĩke one na ndĩma ndona wĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Isaia Bundi Kĩũra na niĩ ndarũthia thirikari nĩ take tũtiganĩirie tondũ ĩtĩbotaga gũtũkurubania maũndũ-inĩ maitũ mothe tondũ tuona twĩkĩtue njabio. Mũkĩenda rĩngĩ mũkorwo mũkĩrorwo atĩa? No twende kinya rĩrĩa mareka ithurano magatwethagĩra slot yaitũ ya andũ arĩa makoragwo na disability tukethagĩra slot to nomination no twende on ithuĩ twĩikagie kura tukathura korwo nĩ mũmbunge wa disability na wa nomination tukanominaterwo tugakorwo na kĩndũ erĩ ũmwe wa nomination ũcio ũngĩ wa kuthura na kura kinya MCA no twende tũbote kũingĩra thirikari-inĩ biũ nĩguo naguo mũgambo witũ ũiguĩke. Macio marĩ mo mawoni ma aikari kana andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matarĩria mauga atĩ matikoragwo magĩkuruhanio na njĩra ĩrĩa ĩgwete thĩinĩ gwa kinya rĩrĩ maũndũ marĩa marabatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari na mũno makĩria wamũrani ũrĩa marauga atĩ o matimenyaga wamũrani ũkoragwo ũgĩtwarithio na njĩra ihana atĩa kana ũkoragwo ũrĩ njĩra ya kĩmenyano no marauga atĩ nĩ kwagĩrĩire gũka na mũbango mwerũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkuruhanagia andũ aya othe nĩgetha magakorwo magĩtũma andũ arĩa mangĩenda makoragwo makĩmawakilisha kana arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩikara handũ-inĩ hao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo ũkĩaranĩria na andũ mena mawathe kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tũririkane atĩ watho gatiba gĩcunjĩ kĩa kana chapter 4 harĩa gacunjĩ ka 54 nĩko gatarĩirie ũhoro wa ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na ũrĩa ibatie gũkinyanĩrio. Rĩu tũkwamba kũhũmũka hanini tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku kunde tũmaĩ tũhiũke thoko-inĩ tũcoke tũgĩcokereria nĩ tũkũrania tũrĩ hamwe na kinyagia Kate Muthoni na ageni arĩa me mwena ũrĩa wake tũranie ũhoro wa kĩhoto kĩu andũ arĩa marĩ mawathe mahetwo nĩ gatiba kĩhoto kĩu kĩrakinyanĩrio na njĩra ihana atĩa nĩ tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya. Gatho cia mwanya mwĩrore nĩ gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya kũmũrĩka ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria mũthenya ũmwe thutha wao gũkũngũĩra mũthenya wao thĩ yothe. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Theuri wa Mbogo ũrĩa gũkorwo agĩtũtarĩria hihi andũ kana kũu matũũra-inĩ andũ marahota atĩa gũikarania na andũ mena mawathe na kũrorana nao kana gũtwarana nao wega hatarĩ na mũthutũkanio kana thĩna o wothe ũrĩa yumĩria. Theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ wako. Thengi mũno studio na ũrakinya mũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ arĩa magĩkoragwo na mawathe na gwĩtĩkĩrĩka kwao nĩ mũingĩ o hamwe na thirikari na haha ũguo na ũmwe warĩa makĩrĩ na wathe nĩ ngwenda egwĩte rĩtwa rĩake na hihi agĩtwĩre hihi gwĩtĩkĩrĩka kwa andũ aya makĩria marĩ na mawathe nĩ tuonaga hau kabere andũ magĩkorwo makĩhithwo mĩciĩ-inĩ hihi maũndũ macio no matũire no nyenda wambie na marĩtwa. Thank you Theuri, njĩtagwo Millicent Wanjirũ, ngaruta wĩra na rũhonge rwa ũthii wa na mbere rwa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya West, project ĩtagwo Imarisha Maisha. Ũhoro wĩgiĩ andũ mena mawathe nĩ njũĩ nĩ tũmĩkĩte steps tondũ rĩu tũracelebrataga mwaka ũyũ tũracelebrataga mĩaka 20
kuma riria twagĩire na watho uragitĩra andũ mena mawathe no na tugi celebrate miaka yo 20 still no kũrĩ na gaps community-inĩ tondu no turona andu marakorwo makihithwo ni turona andu maratigwo mahingĩrĩtwo hihi ni undu wa gukorwo aciari acio matire no menyo koguo gap imwe ingiaria uhoro wayo muno ni umenyo uria wigie community kumenya uhoro wa ihoto cia andu mena mawathe gap ire ingiaria uhoro wayo ni ati ni gukorwo andu mena mawathe no mari special needs imwe ire cia thibitari ire cia indo ire ingi mateithĩrĩria ari wheelchair kana other appliances icio ni ciagaga na niki andu acio mahithagwo na magakorwo matareka ati still ni hari stigma tondu hindi ria mundu agia mundu wina mawathe ni kuonekaga pase tari either ni wehia kana ni undu wa kas niguo ratuma family yo agie na mundu wina mawathe koguo makageria kumuhitha tondu ni moendetikirikite ni gukoretwo na family irakorwo igitego kana ikiigwo keheri-ini nundu wa gukora ati kuri na ciana kana kuri andu a family yao mena wathe. Yes, ni gukoretwo na families ciratengwo ni gukorwo mena mandu mena mawathe na specifically jari uhoro wa atumia families nyingi ni ibreakite tondu ria mutumia agia mwana wina mawathe atuikaga niwe wina mahitia koguo ni maseparataga na muthuri agatigwo ni family yao kinya nayo ikamurega. For example ni tukoretwo twi project na cases cia atumia marerwo agia mwana wina mawathe akerwo ni family yo kuu kwao guciaragwo andu mena mawathe acoka kwao akerwo acokie mwana ucio kuria murutire so mundu ucio akaga haria angikorwo na agatuika wa gutengwo nayo athie community-ini gutire mundu urenda ku associate nake koguo mundu ucio agakorwo kinya kibarwa ndangiheo ni kuoneka tari na mundu ucio utetikirikite community-ini. Na hini ati thirikari batiĩ gũkorwo kĩingĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa maraigwo mĩciĩ-inĩ matakũrutwo na nja nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ community ndĩrametĩkĩra nĩ atĩ thirikari batiĩ gwĩka. One ni kwagĩrĩire nĩ gũkorwo na data ya andũ arĩa othe mena mawathe tondu I believe ĩyo nĩ gap ĩmwe nene mũno na no njũrie National Council for Persons with Disability makorwo magĩka mapping ya andũ arĩa othe mena mawathe nĩgetha mamenyeke tondu andũ acio mamenyeka-rĩ nĩ gũgũkorwo gũgĩcario njĩra iria mangĩteithĩka either nĩ community kana nĩ thirikari. Number 2 nĩ kwagĩrĩire nĩ gũkorwo hingo ciothe gugikwo census gugakorwo na very specific questions ciroria communities kana kou kwao ni kuri mundu uri na mawathe macio makorwo mari disaggregated tondu maita maingi moragia wathe na hihi ri andu makaga kuoya mawathe mamwe tari mawathe. For example mental illness andu acio mationaga tari wathe koguo no kurabatara still andu ku sensitizewo nigetha mamenye types of disabilities na mamenye uri andu acio mangiteithika. Thengi muno ucio ni Millicent agitariria maundu maria andu marakigerera thutha wa gukorwo makigitwo keheri-ini thutha wa gukorwo ringi kuri andu a family yao mari na mawathe ona gakiuga ati ni gukinyukitie makinya manene hari gutigirira ati andu acio ni makorwo makiumira na nja na kurutwo na nja nigetha makimenyeke nigetha magiteithio ni thirikari ona gutika arauga kuri na ihoro ririo ho ria gutigirira ati andu aya ni makorwo magiteithika na njira iria yagiriire na kuma guku county ya Nyeri ngicokio Mwaro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Thegio Theuri nĩ gũtũrehera uge ũcio kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyeri na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ tũkorwo tũkĩaranĩria tũkwanjĩrĩra na Lois tondũ nĩ mũteteri wa ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na nĩ twakorwo tũkiugua kũu na oho nĩ tũkoretwo tũkĩona riboti gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na aciari amwe marahitha ciana ciao ciakorwo na mawathe magacihingĩra nyũmba makarega cionekane kana ciumĩre na nja. Hihi Lois wĩ mũteteri wa ihoto cia andũ mena mawathe thĩna ũyũ mũkoretwo mũkĩng'ethanĩra naguo na hihi we mũtũrĩre-inĩ waku no cemanĩtie na case teno na mũteithĩtie atia gũteithĩrĩria mwana ta ũcio? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ma ciana nĩ ihingagĩrwo no rĩmwe tũtiroraga kĩrĩa kĩratũma mwana ũcio ahingĩrwo tũroraga o mũciari ũcio ũrĩa ũhingĩrĩte mwana. Ũndũ wa mbere aciari aingĩ matihingagĩra ciana icio nĩ kwenda nĩ kũrĩa nĩ arabatara gũthiĩ kũmathia nigetha ahote gũthũkũmĩra mwana ũcio na ahote gũthũkũmĩra ciana ici ingĩ tondũ rĩngĩ ona ũkoraga ateng'era kĩbarũa no na akĩrĩkia ndangĩrũgamĩrĩra handũ egũcoka
o muciĩ nigetha arore mwana ũrĩkũ tondũ gũtirĩ na support ĩrĩa njiganu ya gũteithĩrĩria mũciari ũcio nigetha atĩ no ahote gũtwara mwana ũcio handũ atinde kana ahote kwandĩka mũndũ kũhota kũmũrorera mwana ũcio. No aciari aingĩ korwo nĩ marĩ na support ĩrĩa yagĩrĩire matingĩhingĩra ciana icio. No mũndũ ũrĩa ũrahingĩra mwana na akamũteca ũcio no tugire nĩ ũtũrĩka tondũ wagĩrĩirwo kũiga mwana ũcio na ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ kĩrĩa ingĩũria community nĩ ithuĩ tũteithĩrĩrie aciari acio nigetha mahote kũrora ciana icio na njĩra ũrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ ta thirikari ensure services, okorwo nĩ ta cukuru, kwĩna cukuru mwana ũcio angĩthiĩ na athome ta ciana iria ingĩ. Okorwo nĩ ta thibitarĩ ta therapy services cikorwo ciĩ hakuhĩ na citirĩ na goro. Tondũ rĩngĩ ti mũciari ũcio ũkoragwo na thĩna, nĩ society ĩrĩa tũrĩ. Rĩngĩ ona rĩngĩ gũkora rĩngĩ mwana rĩngĩ na kĩndũ ta autism, rĩngĩ nĩ egũthiĩ handũ akorwo e active makĩria ya ciana iria ingĩ kana eke kaũndũ community ĩtuĩke ya gũtuĩka rĩngĩ nĩ mahũrire mwana ũcio kana mwana ũcio nĩ atihirwo. Koguo rĩngĩ mũciari ona agĩtiga mwana wake nyũmba ti kwenda gwake kana ti ũrĩa we angĩenda, no angĩheo support no ateithie mwana ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, thengio mũno. Na nĩ twakorwo tũkĩigua thĩna ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra andũ mena mawathe nĩ mũthutũkanio kuma kũrĩ andũ. Hihi ũngĩũria atĩ andũ woka nĩ gũikarania na inyuĩ na makĩria gwoka nĩ andũ amwe mona ta mũndũ wĩna wathe ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra, ndangĩhota gwĩka atĩa, ũngĩmoria atĩa ũhoro wĩgiĩ mũthutũkanio na kuma tũũra-inĩ? Mũthutũkanio rĩngĩ ũkaga nĩ andũ kwaga kũmenya. Koguo ũndũ ũrĩa ingiuga community nĩ ituĩke cia kũnyita ikundi iria cia andũ mena mawathe nigetha matuĩke a gũthoma. Onokorwo nĩ makanitha matuĩke ma gwĩta andũ acio ikundi ũcio nigetha matuĩke a gũthomithia. Okorwo nĩ baratha ci matũũra-inĩ, andũ macibũ, mahedimeni mageta andũ arĩa mena ũhoro ũcio wa andũ arĩa mena mawathe nigetha matuĩke a gũthomithia community nigetha matuĩke ũrĩa mekũmenya rĩngĩ ona nĩ kũrĩa marigagwo ngũmwĩka atĩa, egũikara atĩa, no mangĩtuĩka gũthomithio nĩ megũtuĩka gwĩka atĩa akũtũnyita na tũhote gũikara hamwe ta community ĩmwe njega. Haya, rĩu tũthiĩ kwĩ Gabriel ũtũtarĩrie hihi inyuĩ kwanyu kũrĩa kũrĩ mathako-inĩ kwĩ makinya mũratacũkia na nĩ marĩkũ magũteithĩrĩria andũ angĩ arĩa mena mawathe kũrĩa matũũra-inĩ, na hihi mũndũ kana mwana no akorwo na kĩheo na no ende kũnyita itemi ta mũthako ta ũcio we ũkĩnyitaga, mũrateithia atĩa andũ ta acio? Niĩ harĩa ingĩanjia kuga through mĩthako kana mwena-inĩ wa mĩthako nĩ hotete at least kũrehe mũndũ ta kwĩmenya hanini. Ona nigetha tondũ ũrakorwo ũrahe opportunity wahota kũjirepresent ona ũkahota gũpresent bũrũri. Hau no njuge at least nĩ tũhotete kũrehe andũ arĩa mena mawathe hamwe makahota kwĩmenya na makahota no mahote gwĩka kaũndũ karĩa kangĩhota nginya kũmateithia nginya kĩmũtũrĩre-inĩ. Through that no njuge sport kana mĩthako nĩyo at least no njuge nĩ hotete kũrehe advocacy ũhoro-inĩ wa kũmenyithia andũ kĩhoto kĩa arĩa mena mawathe. Hihi nayo thirikari nĩ makinya marĩkũ ĩratacũkia kũmũteithĩrĩria inyuĩ na oho gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona atĩ timu ingĩ cia bũrũri ciathi na kũu nja nĩ irakũmbwo nĩ mathĩna ta rĩmwe ũkaigua matirĩ na kũndũ gwa gũkoma, rĩmwe ũkaigua timu itirĩ na kits cia gũthaka, itirĩ na indo iria irabatarĩkana. Hihi we timu yanyu nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ĩrĩ na indo iria ciothe irabatarĩkana? Ta nĩ ndĩrona nĩ wathiĩte World Cup ya Paralympics, nĩ mwateithĩrĩirio nĩ thirikari? Hau ha thirikari no njuge thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno mwena-inĩ witũ wa powerlifting, tondũ ndingiuga atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnĩka atĩ nĩ ka ũhoro kana ũguo. Nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũsupport tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ games. Ona ta ici kwĩna game ciraenderea Thailand na thirikari nĩ hotete gũteithia mũthako ũcio ũretwo ability sports. Nĩ hotete gũteithia mũthako ũcio ũthiĩ kũu at least ũjirepresent. Na mũthako ũcio hihi ũrakuruhania nĩ ciana kana nĩ andũ agima kana ũkorwo ũgĩkuruhania andũ arĩkũ? Sana thaa ici thirikari na through federation cia mĩthako nĩ hotete gũthiĩ grassroots level
nigetha tuhotithie ciana icio uraigwa inge ni cirahota kuhingirwo kundu cikahota kwimenya na cikona no cihote gwika kaundu tugacirehe mithako-ini nigetha cikahota at least gukorwo ni ciramenya maundu mithako no njuge ni hotete kuhingura ciana nyingi iria cina mawathe kwimenya. Haya, thengi muno. Lois, no tutaririe thirikari ni iteithiririe gukinyaniria ihoto cia andu aria mena mawathe na ni kindu gigatiba-ini no tukoretwo tukiona tari woka ni guthura atongoria a andu mena mawathe ni tuigwa andu amwe makiuga ati ni ugukora giturwa ni kia andu mena mawathe no murugamiriri munene ndari na wathe koguo ndangihota kwaririria mathina ma andu aria mena wathe. Thirikari ni koretwo igikinyaniria ihoto cia andu mena mawathe na makiria kuringana uria gatiba yugite. O toria njugire gukinyaniria ni kuo thina mawatho meho no ti makinyanirie tondu na thaa ici tungitwa kuga county assemblies nyingi citiagiriirwo gukorwo cia gukorwo cibunje tondu nyingi citire na representative kana murugamiriri wa andu aria mena mawathe no watho ni ugite uguo na wiho no na ndurarumirirwo tari wona tungirora cabinet ino iho tutire na mundu wina wathe but ni gutwikite no nginya tukorwo na ke ona ithuĩ o handu kana ni mawira-ini kana ni cabinet-ini kana ni assembly kana ni parliament twagirirwo gukorwo na representative but ni urona uguo tiguo kurathie na mbere koguo policies ciho no rukire ni ingiuga ni twagirirwo ona mawatho maria mekuo tumaharmonize na uria constitution ya Kenya yugite na UNCLPD. UNCLPD ni United Convention on Rights for Persons with Disability. Kenya ni to ratify it. Koguo ni twagirirwo gukorwo tukirumirira maundu macio tondu ni very clear na representation ya persons with disability. Ntuigwa undu ucio wa kiria mawatho uria makiri huana hihi tukiariria uhoro uria tukwaragiria wa kwiyandikithia ungikorwo wina wathe na ndwiyandikithitie ni kuga ati ndugukorwo ukigunika na maundu maria andu mena mawathe makorwo makigunika namo na kandi kana certificate yo mukorwo nayo iguteithagia atia muturire-ini he handu ungimiruta wamukire motungata na ihenya kana iguteithagia na njira huana atia? Ni njugaga undu wa mbere ingeba kuga ni ta kibande kioria nie ndi mu Kenya koguo kiu ni kibande giakwa kia kuonania ni madina mawathe dina wathe tondu ti mawathe mothe monekaga ni kuri andu mena mawathe matonekaga koguo ringi okorwo ni mundu tocio ri onania kandi iyo ri ni gukuonekana ni mena ki ena mawathe na ni ukoraga rimwe okorwo ni mawira urero apply no wikire kandi iyo ni kuonania nima ni guhota guthitukania tondu okorwo hatire muthitukanio ucio ni gugukorwo onokorwo ni mundu ucio arakwandika ni gukona wira murito muno okorwo ringi ni indo imwe ciraheanwo ni thirikari ni mekwenda kuona ni mamundu ucio nake ena wathe ni maniteithagia wahota guthie handu uremwo ni kuhetukana rimwe mionanie no toria tugire rimwe ni kuri andu matahota gwika atia ni undu wa assessment assessment ni ikoragwo na thina muno gakora andu amwe matirahota kumiona na thina wa assessment ni undu wa hau urathurimwo kana ni undu urathie distance nene tondu onocio ni ndaigwa ni thina umwe urahutia andu mena mawathe gukora ati haria ungithi kwamukira motungata mani haraihu kumana na haria uraikara tari ingihuthira gwitu Kiambu undu ringiuga wa mbere ni twikite ni atuho mundu ndarariha ukagwika atia kwa access no ugakora ringi ona transport ya kuma haria ri tari gwitu ingihuthira ta Githobokoni ward ni ukora kumera kugwe thina muno koguo muciari ringi ena mwana wina wathe ni kuracenjirio ni kuratukire no nginya ume kandi uke certificate ine muciari ucio gutitika mwana ucio na ringi ni mundu mugima ringi ona ti mwana ni mundu mugima kumuruta kuwa mutware ucio ni guthina uria munene koguo thirikari ingihota gukinyaniria assessment icio matura-ini kwa uingi na ti gucirehe ku thibitari-ini macitware matura-ini ti gukoko ni gatondu no cigakorwo ci handu hamwe uguo ndi gukorwo effective tondu na most rikoraga cioka o hau igegania ni kwa that mass registration iri koguo ndi guteithia koguo ciagirirwo cioka ciga target
remote areas. Okay. Haya, thengio muno. Tukorwo tukirora kwi haro no na njira nguhi tutaririe woka ni uhoro wa magoti. Kandi no wa register wa kana certificate yo aheo ni guteithagia ndugakorwo ukiruta magoti maria a Kenya yangi maratinio ki woka ni wira ta PE magoti mangi ma insurance ma SHA kana SHA. Ni kandi no ni guteithagia niguo urutirwo magoti mau kana guthiaga atia? Igoti ni tuteithe no ti kadi yenyewe no nginya uthie process yengi ya tax exemption ni hakore no nginya wonania we mwandike kana he biashara uraruta na ringi o produce all those document payslip na ki ni process yengi tondu uguthie o apply ucoke ugetwo vetting nigetha ma approve nigetha utuike ni gutwika ki tax exempted. Iyo ni another certificate ugukorwo nayo uguteithika no na gutinio igoti ria kiria tu ria payers one no macio mangi mothe ni twikaga ati no tutinagio na kandi ĩyo no iguteithĩrĩria ungikorwo wigite biashara not guaranteed your certificate ucoke the county government or request nigetha makuhe waiver. So certificate ni the first but there kuna process ingi nigetha utwike ndurari haigoti. Haya, na Gabriel na njira nguhi no tutaririe hihi onawe mugi travel kana mukiuma nja wa bururi ni mukorwo no mukiheo special treatment kana kwi undu mukorwo mugikirwo ni thirikari tondu mwina mawathe woka ni wiyandikithia gwa kuma nja wa bururi? Maita maingi ti ati ni tukorwo na special treatment tondu aria makorwo magithie nja ni makorwo macaguritwo ni undu gukorwo na kindu giretwo kindu ta trials uguo kana angi magakorwo appointed. So through that appointed ni mahota guthie nja na ni kuringana na ringi skill ya winayo kana ringi no akorwo selected wakorwo ringi namba imwe kana igĩrĩ kana ithatu. Through that nio itumaga tuhote guthie nja. Ti ati kwina kaundu gako kaigitwo very special. Ni wirutiri waku no nginya wirutire. Haya. Thengio muno Gabriel. Ihinda ria mwiroreri ngukorwo giwikia mwena uria ungi kuri haro Njoroge wa Maina niguo tukorwo tugithi na mbere na ndereti itu na tukamucokeria ngatho inyuothe murathi na mbere gutwandikira. Rahabu wa Weru ndrono ukigwithia Royce mwi hamwe na Dennis Kiarie na ho Samtech na Bininganga ni muraiga ni ndereti njega tukamucokeria ngatho haro ni ihinda rere ndenda guikiria mwaro. Thank you Kate. Tukwera o hau mwatigira mwena ucio wa studio. Bwana Wachira tutanamba kumurika thirikari ri reke turanie kiuria kia andu a family na ni njui no tukuria ndiri tukiuria kiu kia andu a family. Andu a family ni toigwa uge wa umwe wa andu aria mahuranagira ihoto cia andu aria me mawathe kuria Nyeri kanitha-ini wa ACK na riboti ria tugwikite ya Kajiado ni hutiririo kaundu karatwarana uguo tatuire itemiria andu a nyumba andu a family uhoro-ini wigie kugitira na gukinyaniria kihoto kia mundu wina wathe tondu kuria Kajiado tuiguire ati ni marahithwo ni aciari na kinyagia aciari makaga kumandikithia kinyagia andu ciana iria ciena mawathe iciaritwo ciena mawathe cikaga certificate cia guciarwo niguo kuria Nyeri no toigwa kaundu ta kau mwari ucio mekoragia na theuri agitariria almost a similar thing. Family ri itemiria family riu baba mami aria tuciaranirwo nao na kinyagia tata na mama itemiria ugutigirira ati kihoto kia mundu wina wathe ni giakinyanirio ni ririko. Thank you Harun. Otoguo Loisa kugaga family niri na itemi inene muno hari gutigirira mundu ria wina wathe ni arakinyira kihoto giake. Kindu kia mbere ingiuga ni kwamba gucaria information ya kuigana na ni kuri andu aria makoragwo magitara families iria ciena andu aria mari na mawathe. Riu ku Nyeri no igwa ni tukuonaga riboti ya andu mena muradi ora support andu aria mari na mawathe. Uguo ni kwagirire muno family gukorwo ikioya ikinya riu ria gucaria information haria iria matari nayo nigetha mahote gukorwo magitangikira na gusupport mundu ria wina wathe na njira njega makiria. Na ni tuonete andu aingi aria mari na wathe na mahotete gukorwo
makinyita na njira njega ta Paulu na aria angi ukona mundu ucio ni arahota gukinyira maundu kana ni araikara muturire wina gitio ni gukorwo ati andu aria mari hakuhi nake kana ni family ni nyina na ithe kana aria maciaranirwo nao kana ni andu ao kana ni andu itura riao ni andu aria makoretwo maiyukitio na njira njega ukona mundu ucio ni arendwo kindu kia mbere ndaretigirwo ni ararehwo hakuhi matua magituo thiini wa mucii ni arorio we nawe urona atia kana ukwenda atia na makageria gukuhiriria makiria mwiciririo wa mundu ucio angikorwo ni mundu uria wina wathe wa meciria ta andu aria tutungataga thiini wa Lush Kenya nigetha mundu ucio nyite itemi hari undu wothe uria urekwo thiini wa family na njira iyo ni tumaga nginya muingi wage gwitigira na wanjie kuona mundu uyu no ta mundu ta andu aria angi na akaiyukio na njira njega makiria so family otoguo uga ina itemi nene muno yagirwo gukorwo ikinyita very good uhoro ucio wigie family na kunyitirira mundu wa family yao wina watheri ni kuri ni turugite igerwa ya mawitikio mangi makoretwo mekuo na no igwa mwari ucio wanyire akiuga ugatweka hihi ni Ngai urakuherithia tondu nikio ugite na mwana wina wathe ni ugufatara gucokia maitho na thutha muhiriga-ini wanyu anga kuhana gutarie ni turugite mawitikio macio guku matura-ini maitu kana turi onamo magatuma tuhingire andu aria mari na mawathe reke njuge thabari ino ni ndaihu na tutiri turaruga level iyo kuri o andu mari na witikio ucio kuri kundu urathi ugakora ati andu ni metikitie kuri mundu hititie nikio mwana kana mundu aciarwo ari na wathe kana nikio mundu agia na wathe ugakora ringi makiuga kuri undu utekire ringi akoni ta kihiko-ini ringi mundu ndaracirie na maundu ta mau no twende kuga ni thabari ndaihu tondu maundu maya mawitikio mau ri mahetukagio kuma kuri mundu umwe generation imwe hari nginya iri ingi kuhetukira maundu maria turona magikwo ndeto iria andu mararia uria turona mundu uria wina wathe aratritwo ringi akorwo ari family-ini kana itura-ini uguo mwana uria ciarwo aroro no uria turatreat mundu uria wina wathe nake no guo akuraga akimutreataga kana akimuoyaga so ihinda riri andu aria mari na wathe na aria mararuta wira na andu acio mena wathe ta ithuĩ Lush Kenya ni ihinda ria guikara tukiririkanagia muingi ona thirikari ikara tukiririkanagia muingi ati gutiri undu muciari ucio ekite kana mundu ucio wina wathe ekire niguo aciarwo uguo ona thiini wa kiugo kia Ngai tugithomaga haro nitukaigua atiriri kuri mundu ari na wathe na andu magiuka makiuria Jesu mundu uyu ri niki gitumite akorwo hana uguo Jesu kimera gutiri undu ti aciari yake na tiwe mwenyewe no ni nige aciaritwo uguo nigetha Ngai aheagwo goci iyo ni a Christian perspective but no twende kuga ona kungikorwo kuri undu mundu ekite akagia na wathe ringi ni accident kana ringi ni kwaga kumenya tondu riu nitugaga ni wega ciana mutumia ari muritu guthie thibitari kufuatirira urigitani uria wagiriire niguo kugiririria ringi maundu maria mangigiririka no ni wega kuyukia andu aria mari na mawathe na kumahe utungata na kumakinyaniria mabata mao na ihoto ciao uria magiriire na haru ni ngumakie andu aria mari maratungatwo na njira njega andu aria meitikirite mena wathe makeitikira ni makoragwo mari raithi muno guikarania na muingi na kuintegrate mundu ucio wina wathe uguo haria tukiambiriria no wambiririe na guaya no wambiririe na kwaga kumenya no uria urathi urehete mundu ucio wina wathe hakuhi no guo guthiaga gukorwo kuri raithi gukorwo ugisupport mundu ucio nake gukorwo akihinguka na ona gwituma gukinyira maundu maria agirirwo gukorwo agikinyira muturire-ini very good nigetha tugucokereria na ndiritu ndenda tombe tuhumuke no toguo agweta ri
muturire-ini uria ungikiti no akwire ngoragwo ndi muhunjia so mandiko macio akathoma ni ibuku ria John kenda igiri muno arutwo Yesu Kristo bamuririe atiri no wihitie ni mundu uyu kana ni aciari yake nikio aciarirwo mutumumu Yesu Kristo akimwera agiciarirwo uguo niguo mawiko ma Ngai monekane. Thank you. Kate ni ajikagirira nganje ndamwira arehe muhothi no riu ni njui kuma haha riu ni kwanjia kurehe ukinyiria hau tukinyite mwiroreri tukomba tuhumuke tu ni tabarira ya uge waku umuthi turamurika uhoro wige gukinyaniria ihoto cia andu aria mari na mawathe kuma haria micii-ini guka thiini wa matura maitu aria tuikaranagia nao ucoka guthii kinyagia honge-ini itiganite cia thirikari. Turi na ataramu guku studio andu na mawathe mekite maundu matiganite na o hamwe na andu aria marutithanagia wira na andu aria mari na mawathe na no turaguthikiriria riu tukwamba tuhumuke tutemerwo matemo ma mohoro ma thaa 7 tucokererie nigetha twanjiririe gutiriha ndugathie haraya. Nigatho ne guthie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria tuthie na mbere na tabarira ya uge waku tukimurika ihoto cia andu aria mari na mawathe aria marakungũagira muthenya wa kimabũrũri muthenya wa ira na riu tuguthie imwe kwa imwe kinyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru twaranirie na Robert Wamaina agitwira itemi ria family andu a nyumba hamwe na muingi iguru rigie gukinyaniria ihoto cia andu aria mari na mawathe. Robert agikorwo ni uratwamukira mwaro no waku. Nigatho na toguo watariria mwena wa studio ni ati ndikiri guku mucine wa Naikuru na imwe kwa imwe ndiraraniria na andu aria mahotithitio na njira cia mwanya na imwe kwa imwe tukorwo tukigua mamwe ma morito maria makorirwo makigerera makirerwo kuona ha turi kiharo-ini kiria makoragwo makiringa zoezi ya mufira wa volleyball no imwe kwa imwe tuigue kuma kurio labda changamoto ambazo mlikumbana nazo mkilelewa zilikuwa vipi na hali ilikuwa vipi kule kwenye society kuwakubali jinsi mlivyo. Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Maritim. Mimi ni mkazi wa Nakuru County na nimezaliwa na ulemavu na nimeishi na ulemavu. Wakati nilizaliwa nikiwa mtoto niliweza kuwa mgonjwa nikiwa na miaka 3. Kwa hivyo mimi sijawahi tembea, lakini mimi natembea na crutches. Nilishikwa na ugonjwa wa polio. Na maisha ya ulemavu ni maisha ngumu sana kwa sababu kupata mobility ilikuwa ni shida kwa sababu by then hakukuwa na wheelchairs. Tulikuwa tunatumia wheelbarrow kwenda shule, unaona. Igwe kuma kuriwe ugikora muturire wa hanaga atia na morito mareko hasa. Ha maretwa njitagwo Mary wa Ngarengonyi. Okay, riu ni danyitirwo ni polio ndi munini ndina miaka 6. Riu re maisha maria ndaikaraga ri ni mami makunguo go ni kundwara kanitha rege akagu akatugathi nake mugunda ukona rege ni ndiratwikora ati ndiraikara riu ni ta maigisha ma kuhithanio na kuu tondu riu urona ndurathi guthakana ciana iria ingi rege ingi ni iragu ora ciana ciakuanaga bibi ndege ukona ni cia ngoithia to rege ni ngite na witi muno ni undu ndirathaka maundu maingi no riu ukona ati riu turetikirika kuri andu angi na rege angi makuona urona ni maratheka gihe kindu kingi kihinyagiriria ruga iria matwetaga kuhunja atetera na gikuyu no kwire twarire ndienda kurigweta to ni ngurira ndiendaga ukaigwa ni rira gwita riu koria ati riu ni pastor yes ona kene kirugi atiriri ndauge mundu wina wathe no makiwa na capital ta kiritwa kiri yari kana mundu uhotithitio na njira cia mwanya eni no ri wagita mundu ati kiritwa kiure ni ndienda gugigweta ri ni ndikenaga ona ni ukora ta heno ngidikwenda kumugweta rera ine ndikione campaign ndiramwikira we wa Nairobi ni urona ucio ni ara embrace ithue no kona ni atureha hakuhi kai twarumirwo no. Thank you. Tukinyie hau tuigua atiriri labda wito wenu kwa wazazi ambao wako na watoto ambao sasa wamezaliwa na wamewezeshwa kwa njia mbadala kama nyinyi, wito wenu kwa ni lipi? Kwani tumekuwa tukiona wengi wanawaficha. Wacha tu mimi naitwa Alpha Sabuao. Ndio nilikuwa nataka kuhimiza wale wazazi ambao wako wameweka watoto nyumbani, ni vizuri utoe mtoto nje ili mtoto aweze kupata afya njema, aweze kutibiwa.
juu ya changamoto yenye nilishughulikiwa na wazazi. Mimi hata mimi sio ningependa watoto wengine waweze kuwekwa kwa nyumba. Ni vizuri kuwatoa, na hakuna kitu yenye iwezekani. Kila kitu inawezekana, uwe mlemavu, uwe mtu mwenye unatembea vizuri, kila kitu inawezekana. Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikari aya a mũciĩ wa Naikuru na arĩa mahotithĩtio na njĩra cia mwanya. Ngũhũrĩre moro mwena wa studio na kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio mũno Robert nĩ uge ũcio wa aikari a mwena ũcio wa Naikuru ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa mahotithĩtio na njĩra itiganĩte. Toguo atarĩria nĩ tabarĩra ya uge waku. Ndĩritũ tũke kũrĩ we nĩgetha tũtirihe, tũrĩ na ndagĩka nini tu, rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha. Itemiria family, tatuire family yaku ĩgũteithĩrĩirie atĩa kũhota gwĩkũrana na kwaga kwĩnyarara na kwaga kũhingĩrwo na kũhithwo na kũu thutha, ũkahota kumĩra na kuonania atĩ ona mũndũ wĩna wathe no ahote gwĩka kaũndũ kangĩ atekũhingĩrwo nyũmba? So, thank you, Haron. Njuge ni korona chanzi twahinga wĩra nĩ nyinukaga kwĩ mami witũ tondũ ndikoragwo na maita nĩ ahurũkire. Rĩu nĩ nyinukagĩria mũkũrũ thiĩ gũkũ na tukathianĩra na agakena hamwe na na sista ciakwa. Reke njuge nĩ korona na chance ya gũthiũrũrũka kũndũ gwĩtagwo iria-inĩ. Nĩ njaragĩria aciari ngamera hatirĩ bata mahithe ciana iria ciĩna wathe. Nĩ harĩ bata makaumĩra magathaka na ciana iria ingĩ. Rĩu aciari aitũra nĩ manjiguaga na nĩ nyonaga ũguo nĩ wega tondũ ndũngĩaga kũigua mũndũ. Rĩu nĩ manjiguaga na nĩ makenaga mũno ngĩmarĩria. Na ndĩrakoretwo ndathiĩ handũ, ndathiĩ Nyanyuki, ndĩrauma Nyanyuki ndathiĩ Mabo, ndĩrauga nĩ ndĩrathiĩ Wainoro. Na rĩu harĩa marĩ nĩ marathikĩrĩria na kũhopu makenete mũno tondũ nĩ maranyona ribũku. Na noguo nĩguo gĩkeno gĩakwa, nĩguo ndĩrendaga manyone kĩaria Facebook. Na nĩ kũthiĩ na mbere kũmarĩrĩria. Thengio mwana bwana Ndiritu, nĩ wĩra ũcio ũraruta wa kwamba kwĩĩtĩkĩra, gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ a family o hamwe na kumĩra ũgateithia andũ ũkamarĩria na ũkamonia atĩ wathe ti kwĩremwo. Nĩ kũrĩ tabarĩra ĩtagwo gũkũ Inooro TV, andũ marĩ na mawathe no mekĩte maũndũ manene na onawe no ũragĩthiĩ ũkinyũkĩtie makinya ma bata. Ngatho cia mwanya Paul Ndiritu aumĩte kũrĩa Nyahururu, ena wathe no ndemenete na ndenyeraire. Nĩ akoretwo akionania atĩ arĩ na ũndũ
undu ungi angika na akahota gukorwo kionereria kinyagia itura-ini. Riu tutirihe bwana Wachira twina ndagika ona ni ciathira tutirihe tu na ndagika imwe tu nigetha tutikaie mwaro wa Kate. Turania atiriri thirikari na njira nguhi ni atia ibatie gwika kana niki na gibatie gwikwo nigetha ihoto cia andu aria mari mawathe ikinyanirio. Thank you Harun. Na ndagika imwe tu kutirihaga ingiuga thirikari ni yagirire gukinyiriria mawatho maria mahitukie tondu toria roisa gutwirite kwina mawatho already mahitukie marikuo maugite uria mundu wina wathe agiru guko agitungatwo akoo ni gukinyirio githomo nginya cukuru-ini ici cia kawaida mundu wina wathe akorwo agikinyirio githomo kou urigitani akorwo agikinyira utungata wa origiti na njira ina raithi akorwo agikinyira infrastructure kana kuingira kuria kwagirira ko ni manyumba na mabara ko ni arahota ko access kundu kou ukorwo aki representwo na njira ria yagirire toguo tukugwetete hau mbere kuri county nginya mundu uria andu aria mena mawathe matanominatirwo ni ciama iria ciri cia atongoria itu na thirikari ni yagirire rore kou na juge ta Laikipia ni ndaiguire already riu ni manominatete ni maranominatire thutha wa ihinda iraihu mundu wina wathe gukorwo ari MCA. So andu acio mena wathe makorwo magi represent kuhe hinya ngurubu cia andu aria mari na mawathe ta Faulu ta riu gikundi nyahururu kianjiriirio kugitagwo Young Voices ni gikundi kia ayuthi aria mena mawathe magakorwo magithikiririo hindi ya public participation ugakorwo gugitigirirwo ati ni kweli mundu wina wathe ni ateithio gukinyira hau nigetha ahote kuiga thauti yake hindi ria matua ma bururi na mothi wa na mbere maratuo. Wa muico uri ingienda kuga ni thirikari igerie muno kuhetukia watho na njeririe senators aitu tondu ni gukoretwo na bill thiini wa Senate ya mutumia wetagwo Christina Sige ukoretwo agipush ku repeal kana ku amend the current Persons with Disabilities Act kana watho wa andu aria mari na mawathe bururi-ini ikorwo ikihetuka nigetha andu aria mena wathe maigananio nginya na andu aria matari na mawathe. Na kuria gwitu Laikipia na Nyandarua kuri na mawathe bunge-ini icio cia kuma tura-ini no njurie atongoria itu makorwo makirora mawatho mau nigetha ma supplement support iria raheanwo ni national government kuri andu aria mari na mawathe thiini wa county citu. Thank you muno Harun. Thank you muno Kinyua Wachira. Kinyua Wachira ni murugamiriri wa Lash Kenya gikundi gia kuhuranira ihoto cia andu aria mari mawathe guku bururi-ini na kimurikaga makiria county cia kuria wetagwo far-flung areas kuria Laikipia, Nyandarua, Naikuru na matura macio nigetha gutigirira ati andu family muingi hamwe na thirikari ni maiyukia andu aria mari mawathe. Kate mwaro waku pole ni twakuhiukia ndagika 2 ni uguturekera mwaro waku Kate. Aya, thank you muno Njoroge kuma mwena ucio ungi wa studio na hamwiroreri riu turoka kurikiriria na ageni aria turi nao haha na ngwenda kwanjiriria nawe Gabriel. Hihi no tuhe uge waku wa mwisho na uho tutaririe kuringana nawe ni makinya mariku urona thirikari ingitacukia guthie na mbere niguo gutigira ati kihoto kia andu aria mena wathe ni kiathingatwo? Kuringana na nie mena-ini wa mithako no nyende thirikari ihote gukorwo na campaign wega ya kugeria kurehe athaki eru kuma grassroots tondu ingi matiramenya uhoro wa mithako icio kana ciikuo aingi ona matiui ringi kana no mahote gwika kaundu ta kau ni kiringi hoya tha ici ringi federation icitu tukorwo tukihusika muno na sana na kurehe the youngster at least nigetha tugakorwo na uingi wa andu tugithie ringi mithako cia nja na hindi yo ringi no tuongerere nginya medals tondu gukorwo ringi turehete athaki eru na athaki marenda muthako uthi na mbere ta Kenya tuthi na mbere ithuthe hamwe. Aya, thank you muno Gabriel. Hihi no tuwe uge wa mwisho kana word of encouragement kwi mwana hari urakwirorera niwe Gabriel? Kwi mwana hari urakwirorera na ni araigua nie na kiheo kiu kia kuingira mithako-ini kana ni ari na wendo wa muthako no akona wathe o ndinaguo ndungihotithia uge waku wa mwisho ni atia kana ndumiriri uria ungihe mwana ta ucio ni iriku? Wathe kwina mawathe maingi
ciana makorwo nacio na nĩ cikoragwo na mĩthako different tondũ nĩgũkorwo na mĩthako mĩingĩ mũno. Through that ndangĩiga thĩ auge gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka nĩ oke through federation ake aingĩrane through counties na rĩngĩ our federation nĩ tũrĩhotaga rĩngĩ gũthiaga grassroots ta ithuĩ our case nĩ tũrahota gũka na ũndũ tũgũka na federation na association cigũkorwo county-inĩ nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩkinyĩra mũndũ ta ũcio tũka-invite na gũka kona no ahote kaũndũ ta kau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka kaũndũ kau othe no mahote. Aya. Thengiũ mũno. Mwĩroreri ũcio nĩ Gabriel Magu nĩ mũthaki ũrĩ na wathe no anyita itemi Paralympics nginya kauma nja wa bũrũri na mũthako wa powerlifting. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩthiĩ harĩ we Lois no twe uge waku wa mũico twĩre hihi nĩ makinya marĩkũ ũrona thirikari itigarĩtie gũtacokia nĩguo gũthingata ihoto cianyu? Tukirora theme ya mwaka ũyũ tũra celebrate gaira ĩraigaga ku amplify the leadership for persons with disability for inclusive and future a sustainable future. Ũguo nĩ kuuga atĩa twĩtĩkĩre andũ mena mawathe maingĩrane na ithuĩ na to kũingĩrana na ithuĩ tu to make sure nĩ mara participate effectively to kũmũrehe hau o make sure maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ mareka onake nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire gĩthomo-inĩ mawĩra-inĩ na community-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ twĩtĩkĩre ikundi ici cia andũ arĩa mena mawathe ciĩtagwo OPD, Organizations of Persons with Disability, to build capacity ya atongoria arĩa meho nĩgetha mahote gwĩka advocacy kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aya, ndũgetwe ndũmĩrĩri yaku ya mũthia Lois tũkĩrĩkĩrĩria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩngĩ ingĩenda kuga ya mbere nĩ Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ tũhũthĩraga ciugo ciho citũmaga mũndũ wena wathe aigue coketie na thutha. Rĩngĩ tũhũthĩraga kĩonje, gĩtaigua, gĩtumumu. Ta community tũgerie kweheria ciugo icio tũnua-inĩ twitũ na he ũndũ tũcokete kuga persons living with disability kĩu tũtigane nakĩo, abled differently nĩ tũtigane na icio PWD nĩ a person with disability. Person with determination. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo. Ũndũ ũngĩ ingiuga wa mũico nĩ atĩ to embrace andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ na nĩ tũgũikara wega nĩgetha nginya mwana ũcio agĩkũra akũre na confidence ĩrĩa yagĩrĩire tondũ rĩmwe mũndũ aga kũnacho haha kĩambĩrĩria-inĩ nĩho mathĩna mambagĩrĩrio o ũrĩa arakũra. Haya, thengiũ mũno mwĩroreri ũcio nake nĩ Lois Warĩnga nĩ wa kuma kũrĩa Gatũndũ North na nĩ mũteteri wa arĩa marĩ na mawathe na nĩ wakĩigua akĩũria andũ mwĩtĩkĩre kũiyũkia andũ arĩa mena mawathe kũu matũũra-inĩ, mwĩtĩkĩre gũikarania nao na makĩria ciana iria nini nĩguo ikorwo ikĩhota kwĩtĩkĩra ona igĩkũraga. Hau no tũkorwo tũgĩtirikana tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ mathaa nĩ makorwo magĩthira no nĩ kuma na maũndũ maingĩ tũngĩakorwo tũkĩarĩrĩria koguo ndereti ĩno no tũmĩrore hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũmĩrore rĩngĩ tũkĩrore hihi thirikari nĩ ihotete gũkinyanĩria kana gũtia ihoto cia andũ arĩa mena mawathe. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rũciũ Kate Muthoni mena ikua wa Bush marĩ o haha thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩra-inĩ ĩngĩ o teno ya uge waku makĩmũrĩka thirikari cia kaunti mwaka wa 2024. Ngatho cia mwanya ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tũkwendete.